Gwa kahinda karaya, aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathioya makoretwo magĩcakaya gũthũkanga kwa barabara ciao, na imwe gũtũra itarĩ rami mĩaka mĩingĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria gwĩkururia kwa ũthii wa na mbere matũra-inĩ maingĩ. Tũrakoragwo na mwĩrĩgĩrĩro mũnene, tũkona bara ĩgĩthimwo, tũkagĩa na ihinda rĩa kũria kaĩ bara ĩno ĩgagĩthimwo nginya rĩ. No nĩ tũkenete nĩ tondũ wa kũigua atĩ kuma Monday anake aitũ nĩ makagĩa na mawĩra. Ona atumia aingĩ nĩ makũgĩa na ihinda rĩa gũtungata arĩa magũthondeka mabarabara na kũmarugĩra. No rĩu mena gĩtũmi gĩa kũraha thutha wa thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya barabara kwambĩrĩria waki wa barabara itanyihĩire 3. Barabara ĩno the initial contract ĩrĩa noyo ĩrathiĩ na mbere yarĩ more than 1 billion kana 1.2 billion ĩrĩa kũhutia Cairo na ĩthiĩ nginya Kareki. Barabara ĩyo ĩrarĩa mirioni 750. Nĩmũĩ kwĩna Mau Road na president witũ nĩ agũkorwo agĩcera kũmĩ launch onayo, nayo ĩrarĩa makĩria bilioni 30. Neo ĩna kilomita 540 kuna. Kwa mũhiano, barabara ya kuma itũra rĩa Kanjama kũhĩtũkĩra Kamagogo, Kĩriko, Kagumo-inĩ, Kora na Gĩtugĩ itanyĩtwo gũkambĩrĩria Jumatatũ, aikari magĩtarĩria gĩkeno kĩao. Thĩinĩ wa barabara ĩno tũngĩrora ta itũra rĩrĩ rĩa Kanjama shopping center ĩno hatikũraga nĩ tondũ nĩ harĩ nginya tũũ ici twĩho bani. Rĩu tũngĩthondekerwo barabara ĩno ĩgĩe rami, ũguo mũhecimiwa ũgĩcoke ĩkĩrwo matawa, nĩ tũgũteithĩka mũno, ona mũikari wa itũra rĩrĩ nĩ agũkorwo athiĩte na mbere. Nĩ ithuĩ tũgũkenera mũno twĩta andũ a nduthi. Nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno wa gũkorwo atĩ ũngĩona mũthii kĩrĩa-inĩ ũgĩthii Kagumo-inĩ no ũcokire Kamacharia. Nĩ tũgũcokeria mũhecimiwa ngatho nĩ ũndũ wa ũguo kwa ihinda rĩu rĩothe barabara ĩyo tũkoragwo tũmĩetereire na ĩgatuĩka gũkinyanĩria nginya ihinda rĩu. Gũkĩrĩ ũguo, aikari na ahũri biacara nĩ morĩtio kwambĩrĩria wonjoria matũra-inĩ maya amu barabara ĩno yarĩka biacara ciaya kwagĩrĩra. Tarĩu kwĩna matuka na gũtirĩ andũ mokaga kũiga ũhoro wa biacara tondũ kũndũ gwĩtwo barabara itũ nĩ thũku tondũ ona korwo nĩ kũruta indo kĩrĩa-inĩ kũrehe gũkũ kũrarĩ thĩna. Twĩna factory ya kahũa ĩrĩ haha, tũrathiaga gũtwara kahũa na ngari citũ o ũndũ ũmwe na nduthi citũ, tũgakoragwo nĩ gĩkeno kĩnene mũno tuonete. Barabara ĩyo nĩ gũkorwo ĩkĩanjia kuma next week. Anjĩrĩirie kuma Cairo aikũrũkĩte na kĩrĩa-inĩ na Cairo gũikũrũka na Kareki. Mũmbunge wa Mathioya akĩũria mwene kandarathi kũhe wĩra aikari a matũra marĩa barabara icio cigũkorwo ikĩgerera na mũingĩ kũrangĩra indo cia wĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kanjama, Mathioya, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.